goro ne ODM aikoro mo mbunge ora we Gikuyu no wa Jubilee gite kiu ne kia Jubilee ODM ndegioka kurugamia mundu kou na ithuĩ tũtingĩthiĩ kũrũgamia mũndũ itũra rĩa ODM ta Westlands no kũrĩ o maragĩũka gũcuhĩrĩra maroka megũkũ thĩ mehithĩte na twa matũngĩ nĩ ũgũkora ciama kĩa Ngũkũ ta kĩrĩa kĩa Gideon Moi kĩa MP ũmwe gĩthiĩte kwĩhithĩra gwitũ Gĩkũyũ atĩ kiugage nĩ Azimio nĩ harĩa igũrũ ti gũkũ thĩ. Atĩrĩrĩ mwarimũ Owen Wanjiku wari mwarimu ene nikio ndagwita oguo gwe kiama na twama nĩ kũrĩ tandũ warĩrĩ gwe kiama kuona kĩna hinya ta rĩu Jubilee ĩna mbunge ingĩ mũno thĩinĩ wa mbunge tũtarĩte nginya acio morire no nĩ ũgũthiĩ ũkore kiama kĩna mũmbunge ũmwe tu kana senator ũmwe tu thĩinĩ wa mbunge atĩ kũrĩo na gĩtirĩ na hinya wa gũtetera andũ na nĩkĩo tũraiga harĩa wagĩrĩire gũkorwo na nĩkĩo tũrauga tũnyitane tandũ Mount Kenya tũkorwo na kĩama kĩna hinya na kĩrĩa hotaga gũtetera andũ aitũ. Bata nĩ ũrĩkũ why kĩndũ kĩmwe gĩthiĩ bata ũrĩkũ ũkona kĩama kĩanyu nĩguo mũhote kũnegotiatĩra andũ anyu thĩinĩ wa parliament no nginya mũkorwo mũgĩkĩra na hinya nĩguo na gwakinya nĩ kũvote for anything nĩ tũkũhota kũvotera ũrĩa tũrenda ta rĩu nĩ ũkuona Gĩkũyũ nĩ tũkorwo tũhinyĩrĩirio mũno tandũ ongorwo nĩ kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkĩgaywo ithuĩ tũkorwo tũrĩhĩte igoti rĩrĩa inene mũno Kamau no gwakinyĩra nĩ kũgaya ithuĩ tũgayaga tũrĩa tũnini mũno tandũ ta rĩu nĩ wona haha ngiuga ciana citũ iraheo basarĩ ya 3,000 thĩinĩ wa Mount Kenya kana thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu tandũ warora rĩngĩ ongorwo nĩ ta Kikuyu constituency we have a population ya about 250,000 people no twatua nĩ kũheo gĩcunjĩ gĩa CDF tũraheo milioni 135 na twĩna andũ 250,000 mũkaheo ũndũ ũmwe na kũndũ kwĩna andũ wathi kũndũ ta Garissa town kũrĩa kwa Duale ũrakora population ya kũndũ kũu nĩ andũ 27,000 nao maraheo o milioni 135 rĩu makinyĩrĩra nĩ kũhe yana gĩcunjĩ kĩa basarĩ ũrakora mwana wa Garissa akĩheo nginya ciringi 50,000 na mwana wa Kiambu araheo ngiri cigana 3,000 na nĩkĩo ũrakora ciana citũ cikarĩte kambĩ nĩkĩo ndaiga tũkorwo na hinya thĩinĩ wa mbunge nĩguo tũhote kũhĩtũkio na nyamũ ĩno ya one man sharing one vote. Haya good tatwĩra atĩrĩrĩ ũngĩciria nĩ kĩũria ndĩona kĩroka haha ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmire kwĩragwo kana ndeto cianjie atĩ Jubilee nĩ yathirire Jubilee ndĩrĩ kuo Jubilee ya ngade rutĩte wĩra maũndũ ta macio ndeto icio ciothe ũciragia ciaumire nakũ tondũ ndũĩ mũndũ wĩna maitho ta maya makwa nĩ ndĩrakĩona wĩra ũrĩa ũkĩrutĩtwo mũndũ mũgĩ nĩ mũtare ndenda kuga atĩrĩrĩ tũgĩthurana mwaka wa 2017 na gĩthurano kĩu gĩathirire Novemba-inĩ Uhuru na Ruto nĩ marutĩte wĩra mũno no within 2 months ũnjĩre nĩkĩ gĩacenjirie mĩeri ĩrĩ tu atĩ tondũ Uhuru nĩ mageithania na Baba mĩeri ĩrĩ gũkĩanjia gũtuĩka ningĩ Uhuru ndarutĩte wĩra kana Jubilee ndarutĩte wĩra Jubilee yatigire kũruta wĩra na mĩeri ĩrĩ ici ciĩtagwo siasa na siasa gũtirĩ mũndũ ũtangĩcitwara ũrĩa kwenda tandũ ta rĩu ũngĩũria mũndũ ũmwe nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩ mwena ũyũ ĩhĩ nĩ meranire yakwa 10 na yaku 10 nĩguo na tũtirarega no ũhikie mũtumia ũmũthĩ mwarĩkanĩire na mũtumia waku nginya gĩkuũ gĩgatũtigithania no gũgĩkinya handũ after mĩaka 5 wone nĩ mwaremano mũtirahotana koguo andũ nĩ mekaga atĩa nĩ kũgĩaga ndigano no ciana no cia mũciĩ ũrĩkũ ũyũ ĩni lakini zitaumia lakini tutajitengeneza tena tarĩu ciana citũ cia Mount Kenya na githĩ tũtikĩrĩ wa gũkũ kĩrĩma ĩni. Haya ndũngũ tawe rĩ haranjĩra ngũrie kana rĩu we nĩ ũrekĩra Baba na Martha campaign niĩ reke njuge ũndũ ũmwe uga niĩ ona poster ciakwa nĩ iretangatha nginya thĩinĩ wa Kikuyu niĩ ndĩraiga ndĩ wa Azimio na harĩa igũrũ Azimio nĩ Baba agacoka thĩ wake kwĩna Martha Karũa tandũ ona Martha Karũa
ndũngĩkĩmũringithania na andũ amwe ĩni ta ndũngĩririkana history ya Martha Karua nĩ mũtumia ũkoretwo akĩhũrana na corruption mũno nginya kuma rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa ministry ya justice gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Good. Tereke ngũria ũndũ tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria haha tũkĩmuramura magatheti na nĩ ũndũ ndona warehe maoni maingĩ mũno ma andũ. Corruption ungumania Owen wa Wanjiku ungumania waigua ungumania waiguaga atĩa wonaga atĩa nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku rĩrĩa weciria ũhoro wa ungumania kana hĩndĩ ĩrĩa ungumania wagwetwo? Rĩrĩa twaria ũhoro wa ungumania ũcio nĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩkĩo tũrenda ona andũ arĩa tũgũthura harĩa igũrũ makorwo ti andũ mena mathenya, na nĩkĩo tũrona ũngorwo nĩ mũndũ ta Martha Wangari wa Karua nĩ agũkorwo mwega tondũ Martha ndũrĩ waigua agwetithanĩtio handũ na corruption tondũ twathikĩrĩria mbia iria ciũraga thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ nyingĩ mũno na mbia icio no irutithio wĩra ũngĩ, no rĩu twarora ũtongoria ũrĩa rĩmwe ũingĩraga tũrenda gwĩkĩra nginya mũndũ nĩ aragwetithanio nona na maũndũ ma corruption tũtingĩkorwo tũkĩhonia. Reke twambe tũrore ona we tũrekĩra ũkoretwo ũgerete ha wĩ magoti-inĩ, no nginyagia tũrore mũno andũ arĩa tũrekĩra harĩa tondũ ũcio nĩguo thĩna mũnene wa Kenya. Niĩ ndanakorwo nja wa bũrũri, ndanathiĩ bũrũri ta America, ndanathiĩ bũrũri ta Britain, na mũndũ ũkoretwo na macira mau kana agwetithanio nĩ investigatagwo mũno nĩguo ngorwe na kaũndũ ta kau ndakũingĩra harĩa ũtongoria-inĩ tondũ ũcio mũrimũ nĩguo agũtwarago. Thengio. Majoro wa Kahanya nĩ chairman wa Jubilee kũrĩa Roysambu ranjĩra ngũgeithia na ngwĩre hagũcira nĩ ũracira wega. Etagwo Majoro wa Kahanya agĩkũgeithagia ranjĩra hagũcira rĩ nĩ ũracira wega. He mũndũ ũratũcokia Kid Pharmaco barabara icio ti njega ona hanini, ũkwenda atĩa nacio? Wa mbere nĩ tũrenda mũmbunge ũrĩa onekaga, mũmbunge ũrĩ thikagĩrĩria andũ nĩguo tũhote kũruta wĩra twĩ hamwe tondũ ndathurwo thĩinĩ wa Kikuyu no nginyagia involve andũ kana ngekĩra andũ thĩinĩ wa leadership yakwa o itũra nĩguo ona ngoro he ũndũ tũngĩka thĩinĩ wa itũra ndũrauma kũrenie Kamau. Ũndũ ũcio wagĩrĩire gũkorwo ũkiumana na andũ arĩa me thĩinĩ wa itũra rĩu. Nĩ tũrĩkaga public participation na tũgathikĩrĩria maũndũ marĩa mena leadership ya kũndũ ta Kid Pharmaco. Kid Pharmaco nĩ itũra rĩmwe organized mũno na ona niĩ ndĩna interest kuo na nĩ kũrĩ ũtongoria, nĩ marĩ resident association na nĩ mahotaga kwĩyumbũra mathĩna marĩa menamo. Nĩ koguo nĩ ndĩremba kuhagĩrĩria na angĩkorwo na interest kuo no ngĩtĩkie tondũ rĩrĩ na wauga atĩ nĩ mahotaga kwĩyumbũra ti andũ agũkira angĩkorwo mahana tawe na nĩ andũ athomu nĩ makinyaga manene yo. Aya nĩ andũ ega matongoretio nĩ chairman wa Ong'ang'a na Mr. Kehara nĩguo nĩ wahe kiugo gĩa gũkinya manene. He mũndũ ranjĩra atĩ nĩkĩ kĩega gũthura kĩama kana mũndũ? Kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ mũndũ ũcoke ũroreha kana nĩ handũ ũngĩteithĩkĩra. Tarĩguo we nĩ wa Wanjiku ũmũrore ũguo nĩ ngoretwo thĩinĩ wa ũtongoria wa arutani na niĩ ndiahotirwo nĩ mũndũ nĩ niĩ ndericaindĩire wĩra ũcio ngĩthiĩ handũ hangĩ ngĩthiĩ America ndore kana nĩ ngũgĩthondeka tũbia tondũ ndakĩrĩ o mwana wa mũthĩni. Hĩndĩ ĩyo warĩ mũnene kũrĩa Kiambu kwa Nat tondũ harĩ kĩũria kĩroka hana nĩwe wanjokia ho. He's a concerned teacher from Rari. Gwathire atĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca cia arutani? Ici nĩ ciaca ihũragwo Kamau wagweta wega mũno wanjĩra ndarĩ thĩinĩ wa Nati. Ndũrĩ waigua mũndũ wa Nati athitĩtwo atĩ nĩ arĩte mbia tondũ Nati nĩ trade union, mbia iria ciarogotwo nĩ national treasurer nĩcio iheagwo branch ũkanengerwo ngoro nĩ 200,000 o mweri. Mbia icio no nginya ihũthĩrwo nginya ithire mbae mũico wa mweri. Nati ti sako, Nati ti bengi, gũtirĩ mbia Nati ĩigaga ona atuori kana Sosion. Ndũrĩ waigua mũndũ wa Nati athitĩtwo
atene mbia no riu andu aria mahuraga siasa mangĩigua harĩ handũ nĩ mendaga kũgĩrania kana makauga nĩ njĩrwo harĩa ndanathitwo kana ngerwo icio nĩ siasa ihũragwo nĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ona nĩ ndĩmũtindĩkire mũno ĩni haya rĩu rĩ warĩ mwarimũ warora gĩthomo ũrakĩona atĩa kũrĩa kwanyu Kikuyu, Kiambu County, Mount Kenya he gĩthomo kĩrokire kĩretwo CBC nĩ gũtwĩra kana nĩ ũrona gĩkĩega na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka kũgacĩria gĩthomo mũno kwanyu? Wa mbere na thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩ kwagĩrĩirwo na kĩndũ gũkũ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo motivation. Motivation yambagĩrĩria kuma he mwana ĩgathiĩ ĩgakora mũrutani ĩgakora mũciari ĩgĩcoka gũkinya itũra nĩguo andũ mambe maerewe wega wa gĩthomo kĩrĩkũ na mwana ũcio appreciate na mwarimũ ũcio appreciate nĩ magĩrĩirwo kũmotivetwo ogo nĩ facilities mathukuru mothe nĩ magĩrĩire gũkorwo maigananĩte tondũ ũngĩrora thukuru cia private schools ona kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ ireka wega gũkĩra thukuru ici ingĩ cia public tondũ thukuru ici cia private ciena more facilities gũkĩra the public schools nĩ koguo niĩ nĩ ndĩbangĩte ona thĩinĩ wa manifesto yakwa ũrĩa ngũ empower the public schools ona cio cituĩke cia gũkĩra na nĩkĩo ndaiga ogo nĩ desk icio tũrĩthondekaga mwana ũyũ tũkamũteithĩrĩria ndaragũra tondũ ciana rĩmwe nĩ ikĩingatagwo nĩ desk ongorwo nĩ uniform ĩno aragũra at a cheaper cost ogo nĩ facilities iria ciĩ thĩinĩ wa private schools reke tũgerie gũkorwo nacio no ngorwo ti ciothe thĩinĩ wa the public schools nĩ gũkora mena nginya computer labs no mwana ũyũ wĩ in the public school ona ndarĩ eyonera ndarĩ eyonera computer tũtingĩhota kũgũra ciothe but no tũkorwo na computer lab itũ nĩguo thukuru ũyũ tũgere. Another cadre of schools we have in Kikuyu nĩ tũrĩ super public schools nacio no iduaga wega gũkĩra ici ingĩ ciĩ public schools they are better resource wise indo ukona aciari acio nĩ mehotete mũno wathiĩ thukuru ta Kid Pharmaco wathiĩ thukuru ta Musa Gĩtaũ rĩu tũgerie gũkatch up na thukuru ta ici nĩguo na ciana ici ingĩ ciĩ public schools cikahota gwĩka wega ogo nĩ arutani onao maheo arutani a kũigana nĩguo ndenda tũhũmũke nĩgetha ũreherwo tũmaĩ no wambe ũcokie gĩkĩ nĩ ũikarĩte mũno nja ya bũrũri? Nĩ thiĩte US eni nĩkĩ wekaga Amerika? Rĩrĩa ndarĩ Amerika o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mathiaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnene wa kĩama kĩa arutani gũkũ Kiambu mũtumia wakwa nĩ ndagĩtarĩ agĩkĩona kanya na kũu twarora-rĩ agĩkĩona haha-rĩ arĩheagwo ngandora 30 ithaa rĩmwe wagĩtara tũbia tũu-rĩ na gwitũ tũtiakĩrĩ kĩndũ-rĩ ũgũkĩaga gũgĩthiĩ nĩkĩ tũgĩgĩthiĩ no by 2013 nĩ ndacokete Kenya tondũ ndathiĩ Amerika ndambire ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ American Federation of Teachers ngĩcoka ona nĩ mathurĩte department yao ya welfare tondũ nĩ twaragia na mũndũ ũrĩa warĩ kũrĩa ndĩkwana ti gũkũ Kenya ngĩona harĩa ati mũndũ ndarakĩigania ndũĩ mũndũ nĩ mũndũ Kamau niĩ nĩ ndwarĩte nginya rori America big rigs ĩrĩa ĩtagwo 18 wheeler nĩ ndwarithĩtie tondũ nĩ gwĩkũria ngĩcoka ngĩambĩrĩria kambuni yakwa ĩtagwo Speedway International LLC ya marori ngaricithia na nĩ ndandĩkĩte andũ aingĩ mũno a bũrũri witũ wa Kenya koguo mau mothe nĩ ndutĩte na ngĩcoka 2013 na ngĩrũgama hĩndĩ ĩyo ndokĩte namba 2 eni. Thank you. Studio twĩna Owen Ndung'u wa Wanjikũ. Owen Ndung'u wa Wanjikũ to mũrona ehumbĩte nĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Kikuyu. Tũkwamba gũikĩria nĩgetha ũreherwo ũnyua kahũa kana cai? Kanyua kahũa. Ũreherwo kahũa twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũkũria wa matũra. Gũkũ nĩ Inoro TV, tabarĩra nĩ Inoro rũcinĩ, ti ta gũkũ Kumago.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Saũlũ akĩra Samũeli atĩrĩ, Jehova arokũrathima, nĩhingĩtie mawatho ma Jehova. No Samũeli akĩmũũria atĩ, naguo mwani ũcio wa ng'ondu ndĩraigua nĩ wake. Hau nĩho guka ahurũkaga, na nĩ ũndũ wa kaguka karĩa endete mũno, nĩ harĩ karũa kangĩ kanini karĩa ahumbaga. Malindi City Breeze Phase 2. No uhote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb. Wi haha nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bici ũtarĩ na iratũ. No kilomita 1.6 hũra namba ĩno wi haha nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa muciĩ wa Malindi. Waikara kũu ona mĩaka nĩ ũgũtũra mĩingaingĩ. No wende gũthoma kothi cia moko, wĩhingũrĩre mĩrango ya mĩaramano na ũmĩrĩru wa wĩra. Sensei Institute of Technology nĩ mũciĩ gwa kothi njega cia moko. Tũrathomithia kothi ta plant operator, plant mechanics, gũtwarithia ngari na trailer, gwĩkĩra CCTV na alarm, gwĩkĩra solar, gwĩkĩra thitima, motorcycle na motor vehicle electronics na mechanics, teknolojia ya waki wa nyũmba, welding fabrication, waki wa barabara na demu, kothi cia hospitality na kothi ingĩ nyingĩ. Kũingĩra Sensei kuwa gĩbandĩ gĩaku na wambĩrĩria kuona thĩ na njĩra ya mwanya. Sensei College, my skills, my future. Good, thank you. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio tũtirihe ndereti ĩno ya ithaa rĩrĩ rĩa kana tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ na studio twĩna Owen wa Wanjikũ no wakuma kũrĩa Kikuyu Thogoto. Tũraria ũhoro wa ũteti na ũkũria wa matũra na ciũrĩria ndĩroria mugeni mwĩroreri nĩ ciũrĩria ũrandũmĩra na SMS namba yakwa nĩ 22488. Thengiũ mũno inyuothe arĩa mũrerorera tabarĩra ĩno mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona nja ya bũrũri maratwĩrorera mũno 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 andũ aingĩ mũno nĩkĩo ũrona ndĩrakũhũmia na ciũria tondũ nĩguo marenda ngũria na ũkorwo ũgĩcokia. Nĩ tuonete na ira nĩ tũronire ta hegũkinya handũ atongoria maganĩre itĩo magĩetha kura. Mũtongoria nĩ ekũrũgama arume ũrĩa ũngĩ we nĩ ũgũtwĩra kana nĩ ũkĩrumanaga ũngiuga atĩ ũhoro wa ciaca ici rĩu ciroka gũkũ kwanyu cia irumi na kwaganĩra itĩo atĩ andũ erĩ nĩ mekũrũgama thoko-inĩ athuri makarũgama thoko-inĩ ũguo athuri erĩ ta niĩ na Nderitu Waihũra tũrumane. Reke njuge Kamau ũũ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno especially ũgĩkĩka gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kĩrĩma tondũ no ũrigwo nĩ kĩĩ kĩnyitĩte andũ aitũ tũgoka tũkagayũkanio ũkaiguaga o mũndũ arũgama handũ no irumi mũndũ ũcio ndarendia cera ndarendia ũrĩa gũthiĩ gwĩkĩra andũ ake ta rĩu ũngĩrora gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire ira gũtirĩ ũndũ marerire Wanjikũ atĩ niĩ tang'ania gwĩkona nona kana niĩ gwĩkona maracemanirie no irumi maraikanĩirie na ithuĩ na ciana citũ ũkona kwĩ arĩa maracangirĩra mwena ũrĩa na arĩa angĩ magacangirĩra mwena ũyũ kau nĩ kabegũ kahandĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩma thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Mount Kenya tondũ ũngĩrora icigo iria ingĩ na nĩkĩo njugire siasa nĩ cia regions ũngĩrora kũrĩa kũngĩ matirarumana andũ mareka siasa mũndũ agathiĩ ageka ciake akera Wanjikũ wa kũu niĩ ngũmwĩkĩra ona no gũkũ gwitũ ndiũ nĩkĩ gĩatũnyitire especially kĩpindi gĩkĩ gĩa kuma 2018 nginya harĩa tũrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mgawanyiko wa siasa wonaga andũ angĩ gũtirĩ ũndũ maugaga no gũkĩra
na kurumana ona kuria gwitu Kikuyu twi thina muingi muno ni undu wa irumi icio na twerora ithuĩ Kamau ithuĩ Kikuyu kanitha wambĩrĩirie kũu harĩa haitũ Thogoto kanitha wa Church of the Torch ithuĩ twĩ constituency ya Ukristiano na ona leadership ĩrĩa tũngĩenda tũkwenda mũndũ ũkũhota kũnyitithania andũ ona athiĩ na kũu nja rĩrĩa athiĩ gũcera kũndũ agakorwo ararũgamĩrĩra ũrĩa andũ a Gĩkũyũ mahana rĩu gaka nĩ gathĩna twĩ nako kanene mũno kave gũkoru kahandĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩma na nĩ kũhandwo kahandĩtwo no nĩ karĩthira Ngai ĩyo ena hinya nĩ kabegũ ũkwenda gũkũmithia kau nĩ kabegũ gũkũmithia piũ tondũ gekũrĩa gwitũ ona thĩinĩ wa Kikuyu haya he mũndũ ũrakaya tondũ arauga atĩ thukuru nyingĩ cia mũingĩ cia Kikuyu are not for the poor. Cukuru nyingĩ cia mũingĩ cia Kikuyu nĩ cia andũ me mbeca nĩ ũgũbatara ngiri ta 50 gũthiĩ na igũrũ nĩgetha ũingĩre cukuru icio. Andũ arĩa matarĩ kĩndũ they go far gwetha cukuru. Ũgwĩka atĩa ũhoro ũcio nĩ kĩũria kĩũrio nĩ mwĩroreri. Cukuru cia Kikuyu ona cia mũingĩ ciĩ goro mũno nginya gũkĩra kũrĩa kũngĩ. He ũndũ ndauga kana nĩ itonga kũrĩ nyingĩ. Katũthiĩ kahora. He ũndũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ public schools na nĩ tũrĩ ingĩ cia higher level. Tarĩu niĩ ndanathomithia thukuru ta wa Musa Gĩtaũ. Aciari arĩa me Musa Gĩtaũ rĩ nĩ mehotete gũkĩra aya angĩ me gũkũ kũngĩ. Na rĩrĩa matua maratuo thĩinĩ wa thukuru ti mwarimũ ũtuaga ti hendi ũtuaga nĩ aciari mokaga makauga ĩno nĩ thukuru itũ ngo nĩ ta thukuru ta wa Kid Pharmaco kana Musa Gĩtaũ ithuĩ tũrenda ciana citũ cikare ũũ magoka mageka atĩa maka upgrade thukuru yao na nĩkĩo ndauga aya angĩ thukuru ici ingĩ tũtehotete mũno ithuĩ ta CDF nĩ tũkũgeria ona cio gũci upgrade nĩguo ikinyĩra irĩkũ nĩguo ikuhĩrĩrie ũguo noguo tũngĩteithĩrĩria no tũtikũ neglect nginya ici tondũ ũngĩrora Kikuyu twĩna mathukuru mau mena aciari mehotete hanini no na mangĩ no tũgũkĩmagucia nĩguo thengio Owen Ndung'u wa Wanjikũ he mũirĩtu etagwo Emily aranjĩra ngũgeithia warĩ mwarimũ wake ndageithĩka mũno warĩ mwarimũ wake kũrĩa Mũgũga that is good na ndwahuhaga ciana ndwathekagia ciana nĩ ndamathomithagia wega na gũkĩheana discipline hanini no nginya tũthondeke bũrũri nĩ watũ wakunyaga mũndũ nĩ akunyaga hanini kana no nginya ũrũnge nĩguo wathomithagia subject ĩrĩkũ niĩ ndemo mathabu mũndũ wa mathabu ndemo mathabu mathabu ma CDF yakwa nyuma ekĩte ũkona no mathi nginya matũũra-inĩ kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa gwitũ rĩ kũrĩa gwitũ ona nĩ kũhũthũ mũno kũranindio mĩbango mĩega na mũmbunge ũrĩa onekaga na mũmbunge wĩna mahinda ma andũ ake ta rĩu nĩ tũcirĩte na andũ mũno tũkona ona nĩ tũgũthondeka sacco nginya thĩinĩ wa Kikuyu tũnyite andũ a boda boda andũ arĩa angĩ mena biacara nini arĩa marendia thoko twacokanĩrĩria mbia icio twĩna mũmbunge witũ atũnyitete guoko patron nĩ tũkũhota kũgĩa na sacco itũ thĩinĩ wa Kikuyu na nĩ ngoretwo ndĩna gĩthomo kĩu gĩa SACCOS tondũ ona Metropolitan ndarĩ thĩinĩ wa supervisory committee nĩ ndekĩrĩtwo thĩinĩ wa supervisory committee rĩ koguo maũndũ mau mothe nĩ tũĩ na kwĩna professionals aingĩ ona gwitũ Kikuyu kwĩna andũ aingĩ mũno mathomete ũhoro wa SACCOS magakorwo me ma accountants no magũtũteithĩrĩria na kũu nĩkuo tũkũrutĩra ciana citũ mawĩra Kikuyu rĩngĩ he mũndũ ũtoĩ Kikuyu na igua tũkĩaria haha tondũ inoro tũrakĩra ũrĩa Kenya ng'ima na thĩ yothe he mũndũ ũrarigwo Kikuyu rĩ nĩkũ na nĩ kwa andũ mahana atĩa nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩ wodi ta irĩkũ nĩ icagi ta irĩkũ nĩ matũũra ta marĩkũ me kũndũ gũkũ Owen wa Wanjikũ ararũgama kũretwo Kikuyu Gĩkũyũ nĩ constituency ĩnyitanĩte na Nairobi koguo ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũtiganĩte na Nairobi toguo ndagweta kĩno Gĩkũyũ twĩna wodi 5 twĩna wodi ĩrĩa ĩ mũico piũ kũrĩa Nashu na kũu mũico ũcio gwĩ thukuru wĩtagwo Gatune nĩkĩo ndaiga gũtirĩ itũũra itoĩ tũgacoka twĩna wodi ĩngĩ ĩtagwo Karaĩ taũni ĩrĩa nene thĩinĩ wa Karaĩ nĩ Nashu nĩ kĩrĩa nĩ Gĩkambura Gĩkambura
tugacoka tugoka he jamba ndumagira message muno etagwo mugo wa gikambura tugacoka tugoka twina wodi ya Kikuyu ire kuria twina Kikuyu town na Thogoto icio ciothe ci theni wa Gikuyu na nikuo thukuru ta alliances ire both the boys and the girls tugacoka twina wodi gitagwo Kerwa Sigona kana Sigona Kerwa ward akuria Kerwa Deri town ya Deri Zabezi Deri kwa muthuri etagwo Mbugua ni kwa Mbugua wa marori ona ucio na tino wao na Manpi na Sumura aya ni uramamenya andu acio tha ni ndimo ni aratakwa gina ja Kipuru na Wakori undu kwega muno tugacoka twena itura ria Kerwa Kaduma twena Kanyanjara icio ciothe cie Sigona twena kuria Nduma kuguo tha ni ukui itura riega muno arafu twena wodi iria ngi kuria muico iria kuheriria Nairobi view ne Okino Okino ward Okino ward na tinene tando na thukuru cia public re na primary schools igere neguo haya tigana shule ici ngi ciothe ina kei Karai icio ciothe ciina kei Kikuyu Kerwa Kino he tondu njiguaga twa migunda ya nacio niki githia na mbere ku migunda ya nacu ni koretwo na maundu maingi to nikuo migunda igitigaririire thiini wa ona Kiambu itu tondu wathie matura maingi ni gukora gutiri na migunda minene migunda ya nacu tari ithuĩ ta ithuĩ twarereirwo shauri yako nie ndarereirwo handu hetagwo Kavuri neho ndaciarirwo ithuĩ tutiare migunda riu twathire tukiherwo migunda kuria Gatune kuria nacu riu andu aingi muno tondu mamenyaga andu aria mekuma tiehotete ni mageragia guikeria ritho tumigunda tu kwe mikora mingi muno na niki andu oigua magitinda magetia taito ciao na riu witu wi hau haria kianda wakwa Baramba haria thukuru no Agatuna haria mikoyo-ini wi hau no kwena kwe andu maracunthereria no ngithie Kikuyu kwena tubao tuingi muno twa migunda andu maturagite tucunje riu riria kwage andu maroka gwatura tumigunda ri ona ukora to gikoragwo wi hau na niki andu marakienda maheo taito ciao uri otari thegio ni weranira maundu maingi muno maria ungika ungithurwo kuria Kikuyu no maneranirwo mamwe mamo na mangi ni mageni kuhingia maundu macio kurabatara ki tondu bururi uyu twanerirwo maundu muthenya ira ngatheti ya ira ene ira kana ne ya iyo irari na promises iria twerirwo ni Uhuruto 2013 na tukerwo ni iriko mahingirie twacoka turekirwo promises cia Uhuru na Ruto 2017 na ni iriko mahingirie twacoka turekirwo promises iria cia mwana wa Raila no acio matikire makio ya wathani nigetha tugugwitikia nake tugwitikia atia aria mauka magitwiraga ni tukumwikira ni tukamwikira maundu maria mothe ndagweta haha ona tutigwetete mothe njuge maundu mothe ni makoteteka ungitikira gukorwo ni uroneka no rute wira na andu a Kikuyu umakuhiririe no involve kindu gitagwo public participation niguo wathie thiini wa itura mukaiguanira na andu acio ni undu uriku tungihota gwika nduri hindi ugakorwo na bara na andu a itura riaku tondu mukuruta wira uyu nao umakuhiririe makwire uria marenda no we ndukamere ndugatuike kuigio terwo wiragwo witikire kwirwo no kuhiriria andu aku ogo ni ciana icio wa makora kuria tauni-ini mathikiririe tondu tari kwina maundu maingi muno ogo ni mwena-ini wa youth sports ugakora ciana icio itire na iharo and we have a lot of talent in Kikuyu ugakora gutire gicunje maceteirwo kia mathako no ni ukuona tari hindi ya campaign mundu ona akiruta milioni 2 ne wa biciara atuire okuo ati thakira ibia ici no mbere ono agararutaga mbere ondararutaga involve them ona youth mreke makorwo me haria thiini iri kwanyu mwikaga ta tondu anga mumbuko hanyu ndimuonaga nako ucio ne atutigire na nikio urona twi haha na nikio andu a Kikuyu matuite cira ati rita riri ni marenda mumbunge uri makuagereria ni marenda mumbunge uri mathikagiriria na uri maheaga gitio ongoro ni aciari moka wa vicio ya CDF makamukora na nikio turauga ni tuku devolve maundu mamwe ma CDF ongoro ni each and every ward all ward ciothe cikorwo na desk ya CDF ongoro ni Gikuyu kuria gwa Civil Thogoto hena desk ya CDF niguo na mundu wa NHIF we hau
niguo twira mundu ona ungihota gutuera data yanake na iretu aria matari wira thiini wa gicigo kiu na kiria mathomeire taru ndirathire Kerwa ndathie Kerwa mucemanio ngicemania na mutumia ari mukuru hau akinjira riu ndina miaka 72 na ndire ndirambiriria kuheo mbia cia kuru na kuria Gikuyu ndathie ndirateithika andu acio mahingagiriria mundu hau gate-ine ndakiuga atiriri korwo twina desk iyo ri haria Kerwa ri angiateithikira hau ona hau wabici-ine hau ri mutumia ucio mukuru angiateithikira hau ndangiatinda agiuka Gikuyu ni tuhuthie murigo uyu niguo maundu ma mothe no mahoteteke aya mundu ena wendo riu koguo inyu mugikaraga uguo ithuĩ tuikaraga uguo na Ngai witu mwaregire na inyuĩ gwikinya manene niki riu tutie kinya manene tondu kwanyirwo ũngĩkiuma tondu magĩthiĩ gwĩka campaign iria cia harĩa igũrũ rĩ na ithuĩ tũtigũgĩtigwo gũkũ thĩ niĩ angĩkorwo ndathurĩrwo Gĩkũyũ njĩtĩkĩtie siasa ciakwa ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ mbunge ya Kenya mathaa marĩa mangĩ ndĩ namo ngacoka Gĩkũyũ nĩguo tũgakorwo na andũ a Kikuyu nĩguo kahota kũmenya mathĩna ma andũ a Kikuyu. Aya thengio tondu uretha utongoria njĩtĩkĩria ngũria ciũria nĩ ũrĩ na ũretwa Wanjikũ nĩkĩ by the way Owen Wanjikũ reke njuge ndakora ndaciarĩirwo harĩa Kaburi nĩho ndaciarĩirwo na ngĩkũra niĩ ndiakorire baba niĩ nderetwo nĩ maitũ Wanjikũ tũtirĩ twacemania na baba na ndimũĩ ona ndamũria anjĩraga ndiũĩ arĩ wanakũ aya mami atũrĩte endetie marigũ harĩa center na niĩ ona ndamba kũrĩkia thukuru itanathiĩ college ndambire gũthiĩ gĩthĩnjĩro kĩa Ndagurĩti kũu nĩ nguĩte njwa na hurubaru namba 8 ngĩcoka ona tuma kũu ndaigire Mĩtura House Center mbere ya gũthiĩ college na rĩrĩa ndathiĩ ndacemania na anake ongorwo nĩ kũndũ ta Rũthĩgĩtĩ ongorwo nĩ kũndũ ta Thogoto ongorwo nĩ kũrĩa Nacuka na Gĩkambura kana Kerwa nĩ ndĩma encourageaga ngamera ona niĩ harĩa nyumĩte ona niĩ nyumĩte harĩa thĩ mũndũ nĩ kwĩbanga ndũkanaire mbia ĩrĩa ũrathũkũma wathũkũma ciringi 500 hũthĩra merĩ wĩigĩre 100 mau mengĩ merĩ ũtware gwaku ona no ũrĩkinya handũ thengio wari ũguo wacokia kĩũria kĩu na ũma mũtheri ndaririkana nĩ kũrari ũhoro mũno wa rĩrĩ wa mũciari ũmwe single parent single mother kana ona single fathers anga nĩ gũkoragwo ndeyũria hiyo ũngĩkaingĩra rĩ ũgakorwo na ũteti ũhana atĩa wa gũteithĩrĩria andũ aya kĩũria kĩu kĩrorio nĩ Pastor Jane na nĩ arakũmenya na wakwanyu Kikuyu tondu tari ũngĩthikĩrĩria nĩ ũraigua he ũndũ Azimio maroiga wa single mothers na mwena ũrĩa ũngĩ onaguo harĩ ũndũ marauga wa single mothers we wĩna meciria marĩkũ ma andũ aya tondu nĩ aingĩ reke tuge andũ othe a mĩthemba yothe tari kwĩna families ĩrĩa na mũthuri na mũtumia na single mothers na ndaiga kwĩna nginya ciana ingĩ itarĩ aciari ona thĩinĩ wa mathĩna mangĩ nĩ makoragwo tarĩu aya single mothers nĩ marĩ ciama ciao no nginya ũkamathikĩrĩria onao magakũ advice ta mũmbunge wao nĩguo kamenya mũgũteithania atĩa nona ũguo na kwĩ angĩ tiga single mothers kwĩ angĩ matigĩtwo nĩ athuri ao mũtumia ũyũ wĩtaga widow atumia ndigwa nao nĩ marĩ ciama ciao tondũ rĩrĩa rĩngĩ mũthuri ehera rĩ mũthuri rĩngĩ nĩwe ũrarĩ wĩra no menya atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere gũcokia kĩu mũtumia ũyũ single mother reke tũmete na gĩthũngũ ũyũ single mother rĩ angĩgĩra kanyamũ ndangĩgĩra kĩndũ kwa ũrĩa wa ndigwa matitukanaga nĩkĩo ndaiga tarĩu aya single mother rĩ nĩ marĩ ciama ciao tarĩu ũrĩa niĩ ndaciarirwo nĩ maitũ Wanjikũ nĩ ndakwĩra ndirĩ baba na gwitũ tũrĩ ana no tũtigĩtigĩra tũkĩũria ciũria nyingĩ tondũ nĩ twendete maitũ witũ na nĩ mũhonoku nĩ wa ngirũndi aya me mathĩna me maũndũ mao mekaga hamwe na nĩ makoragwo me more stronger gũkĩra aya angĩ tondũ magĩkũrĩte ũguo me single nĩ wagĩrĩirwo makuhĩrĩrie ũmenye maũndũ marĩa mekaga hamwe aya angĩ a ndigwa nao no nginya makuhĩrĩrie tondũ onao mena mathĩna mao ndanathiĩ ciama icio na rĩngĩ haha no ũkore hena thĩna mũingĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩngĩ ararĩ na mũthuri arehera na mũthuri nĩwe ũrethaga mũgate o mũthenya no nginya ũkuhĩrĩrie ciama ici na ngurubu iria ingĩ cia atumia na to encourage ona athuri na yuthi kwambĩrĩria ngurubu icio
niguo na tũhote kũhoya mbia iria iheanagwo nĩ thirikari. Thengio wa mũico kiugaga ũhoro wagwa warĩ advisory kũrĩa kwa Metropolitan Sacco nĩguo ĩno nĩ ĩrĩa yarimũ Kiambu nĩyo yarĩ yarimũ mĩaka ĩyo no nĩ yacokire gĩcenjia na hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa mwaka wa between 2001 na 2005 magĩcoka makĩmĩcenjia ĩgĩtuĩka Metropolitan. Koguo we hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo kũhanaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩyo yarĩ very strong na nĩ yendetwo mũno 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 nĩ arutani tondũ ingĩririkana harĩa twarutire Sacco ĩyo nĩ niĩ ndahĩtũkirie vote of no confidence mwaka wa 1997 tondũ ndathurĩtwo ndĩ mwanake wa mĩaka 96 kĩama kĩu kĩarĩ gĩthiru piũ kĩarĩ kĩgũu ngĩthiũrũrũka Kiambu ng'ima twĩna mũthuri wetagwo Gĩthĩnji tondũ arĩa meho nĩ makĩninĩte tũkĩaragĩria arutani tũkĩmera Sacco itũ ya Kiambu nĩ gũthira ĩrathira. Mũcemanio mũnene ũgĩtwo nĩ commissioner wa cooperatives niĩ mwenyewe nĩ niĩ ndahĩtũkirie vote of no confidence na leadership ĩrĩa yarĩho na tũkĩmaikia nja. Leadership ĩrĩa yacokire gũka yarĩ njega mũno kĩama kĩu gĩgĩkũra mũno angĩkorwo thutha ũyũ tumĩte mĩaka 20 nĩ kũgĩte ũndũ tondũ nĩ ngĩiguaga kĩrĩro ngũgĩciria rĩu tũtire. Thengio nĩ wacokia kĩũria gĩkũrĩtio mũno nĩ mũndũ ũkwendaga kũmenya ũhoro waku na Metropolitan Sacco. Rĩu kwenda hĩndĩ ĩyo mĩaka ya tene hĩndĩ ĩyo yetagwo Kiambu Sacco. Rĩu kwenda Owen wa Wanjikũ uge ũhoro na no ngũgwĩta o rĩngĩ ngwĩciria hihi hĩndĩ ĩyo gĩkagwĩta no ũngĩ nĩgetha ũgĩkiuga nake agĩcokie no kĩndũ itangĩenda na rĩu haha nĩ maoni makwa ta Mũkenya na ngwĩciria haha nĩ ngũgĩtĩkĩrio kĩndũ itangĩenda nĩ gĩconoko ta kĩu ndĩronire kĩa athuri arĩ makĩcokanĩria ndigwĩciria niĩ no hote gũkorwo na show ya mũthemba ũcio ya andũ mataraheana itĩo kaba ingĩkorwo no ũmwe orio ciũria nditũ nĩ eroreri gũkĩra ngorwo nerĩ mekũrumana tondũ niĩ hau no ndĩeherie tondũ ndirĩ mũndũ wa ngũĩ ndingĩhota gũkorwo na andũ erĩ mararumana ndĩ hau ndihotaga tondũ tiguo nyũmbĩtwo. Rĩu ngwenda uge ũhoro na wacoka Kikuyu ũngeithĩria andũ acio na ndĩraigua jaketi tũtũ nĩ tũrendwo ndũkiuge ũhoro. Thengio mũno Kamau wa Kang'ethe kenjuge ona niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka wahe ona gũtuĩka nyuma na maũndũ maingĩ marĩa ingĩenda kwaria thĩinĩ wa Kikuyu about Kikuyu itũ no nĩ njũĩ no tũkũgĩa na mahinda mangĩ. Andũ a Kikuyu ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete na thengio mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na nĩ njũĩ nĩ tũgũtuĩka gũtoria tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte itua atĩ gaka nĩko kahinda ka Ngai na nĩko kahinda ka Owen Ndung'u wa Wanjikũ. Ndĩmwendete mũno na inyuĩ na nĩ njũĩ mwahe wĩra nĩ ngũmũrutĩra wĩra na nĩ ndĩrĩonekaga na ndĩmwĩre ndĩ mũkristiano mwega o ta ũrĩa njugaga wĩra nĩ ngũruta. Thengio mũno. Thengio mũno macio watigia Ngai no rĩtũhe ihinda rĩa gũcoka na kũmaria makĩria. Thengio Owen Ndung'u wa Wanjikũ nĩ wa Jubilee kuma kũrĩa Kikuyu. Ũngĩkaithabu nĩ ũkuona atĩ kiumia gĩkĩ nĩ hĩndĩ ndarehe mũndũ wa Jubilee ingĩrehe ningĩ rũciũ rĩ eti sawa na wiki ĩrĩa ĩngĩ yothe kũringana na producer John Njaro nĩwe kũmabanga tondũ ndikwenda gũkinya manene. Thengio mũno yethagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire no mehe